Nĩ thutha wa icera rĩake nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya thibitarĩ nene ya Nyĩrĩ, kũrĩa ngavana Kahiga aratũnganire na mathĩna marĩa andũ mageragĩra o ũndũ ũmwe na aruti a wĩra. Gĩtũmi kĩnene nyũmba ĩno ndĩrĩ na ũhoti wa kũiga mĩĩrĩ ĩrĩa yarehwo nyũmba-inĩ ĩno nĩ amu namba yayo nĩ nene gũkĩra ũhoti ũrĩa ĩnaguo wa mbarabu kũrigĩrĩria mĩĩrĩ ĩno gũthũka. Ũndũ wa kũmakania nĩ atĩ mĩĩrĩ ĩmwe ĩkoragwo ĩigĩtwo ĩtekũhehio mbarabu-inĩ. Tũkuongerera tũnyũmba tũngĩ 15 tũrĩa kũrĩa mĩĩrĩ ĩrĩigagwo tũrĩa tũrĩ mbarabu, na twauga nĩ tũkũheana mbeca cia kũruta wĩra ũcio. Kũu nja nĩ tuona kwĩna kũndũ kwenjeku, na kuo nĩ tũgwĩkĩra kĩndũ gĩtagwo kabro kana twĩkĩre mahiga wega nĩgetha mũndũ wothe oka hau ona kurĩte kana kĩ, ũrĩa wothe ũkĩte kũgĩra mwĩrĩ wa mwendwa wake akona handũ angĩgĩikara. Kũrũmĩrĩra thĩna ũyũ, Kahiga nĩ arathanire mĩĩrĩ 20 ĩrĩa ĩtararĩ mbarabu-inĩ ĩrekererio kũrĩ ene, o ũndũ ũmwe na kuga thirikari yake nĩ ĩkũrekereria ciringi mirioni 8 harĩ kũgacĩrithia motungata nyũmba-inĩ ĩno. Handũ-inĩ ha Kameme TV, niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.